Angĩ mametaga TBT. Niĩ njĩtagwo Muthoni wa Kĩrũmba. Asante sana Muthoni wa Kĩrũmba. How are you today? How are you today? Yeah. No, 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 no. How are you today? Yeah. Oya radio. Was asking. Garadi hahari. How are you today? Ay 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 ay. Oya radio. Let's tell you. Where is the audio? Audio. Kwanza rĩu ũgatũmwo nĩ Moi na kũrĩa Kabranet. Kabranet. Yes. Gauge. Ay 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 ay. Gauge thoko ya mbũri. Ĩthamwo. Nĩ mwagũra mũgũnda ũcio. Bas twĩna Moi. Na nĩ hĩndĩ ĩyo no watũmwo. We hĩndĩ ĩyo nĩ ndio hĩndĩ ĩyo. Nĩ ndio hĩndĩ ĩyo. Tuge nĩ ndio rĩgathĩ. Rĩu mawĩra macio. Ũgatũmwo nĩ Moi. Kapsabet. Yes. Onyite andũ acio. Anyite andũ acio. Tondũ ng'ombe ciao nĩ iheirwo ndume na matinarũgĩra macio nĩmo mawĩra ma ndio hĩndĩ ĩyo. Hĩndĩ ĩyo. Mwathani Rĩgathĩ. Ndikĩrĩ ndio he wĩra ũngĩ. Wĩra ũngĩ. Ũgatũmwo high school. Principal, Mrs. Good morning. Yes. Kwanyu kũhiana atĩa? Kwanja hau ha principal. Gũtirĩ na ũru. Ithuĩ twĩ tonjo. Arega no gũtwarwo karĩma. Yes. Arutwo Baringo. Arutwo Baringo. Atwarwo heho-inĩ. Kwarĩ kũũru. Itingĩ icio cia thamaki tha thitima. Mwaga kũmũthura. Na thimũ. Ndio. Amenya ũrĩa ikuoywo nĩ imwana ũtukũ. Cicokio kũrĩa ciarutĩtwo. Rĩu kũrĩa matirĩ mauma na kũu, matũragia meciria na kũu. Rĩu maũndũ nĩ matuĩkire top. Na maũndũ nĩ macenjirie. Andũ magĩkuo kuo. Andũ nĩ macenjirie. Otherwise, no kĩrĩ mwega. Yes, thank you, thank you. Very good. Nduta handio ndwara handũ hangĩ. Nyambambatia ikai. Ndikwenda handũ ndanyitanio na ndi ndwara handũ hangĩ. Especially ũcio. Ambambatia, nyongerera kĩrathi. Oya na PPO. Yes, ĩyo nĩ njega. Ta former PPO Anthony Kebushi. Kebushi, yes. Kebushi harĩa arĩ ũmenya nĩ tũhanaine. Rĩu twĩ kĩndũ kĩmwe, rĩu ũnjĩre ti ũguo rĩ. Rĩu Kebushi harĩa ũrĩ. Ũtũraga kũ we? Ũrathire kũ? Maũndũ ira tũrakĩũranirwo. Kaĩ we ũtũraga na maũndũ macio ithuĩ tũtakoragwo. Niĩ reke ngwĩre tuoke. Kaĩ nĩwe ũtũraga thĩ ĩno gũtũkĩra. Nĩ ngũkũhe ũhoro. No rĩu mĩaka yakwa rĩ, kwĩci kwĩngĩ kuona mengi. Ati? Kwĩci kwĩngĩ kuona mengi. Na maũndũ mau ndĩrakorwo ngĩtindĩkana namo na ti makwa ndĩika nĩ kũhang'ĩra andũ, kũhang'ĩra mũingĩ, kũhang'ĩra mũingĩ. Raia ũrahang'ĩra. Rĩu ira nĩ ngũkwĩra harĩa ndĩrarĩ. No ũkĩrĩ mwega. Niĩ ndikĩrĩ mwega. Nĩ ndĩrokire gũkũ. In fact ndacoka kũririkana thaa 5 ndũrĩ gũkũ. Hatirĩ handũ ũndirikanaga. Tondũ ndũĩ gũkũ rĩu wĩbangĩte na mbeca. Wĩna mbeca, wĩna mbeca. Wĩna rwĩmbo. Igĩkinya thaa 5 rĩ, ũyũ ndagĩtarĩ ũrĩa wĩtagwo Susan wa Toto Touch. Susan wa Toto Touch. Na ndĩrerwo nĩ araria gũkũ. Ndaririkana rĩu twana harĩa tũrĩ rĩ, nĩ ũndũ wa gaka gegwĩtwo Emulsion rĩ, gaka kangĩ gegwĩtwo Gaceri rĩ, gaka kangĩ nako karetwo Kadosi, gaka ka Butheri. Kadosi ka Butheri. Ka Butheri rĩ, tũu twana rĩu nĩtuoka wega. Susani na twana tũngĩ tuothe. Rĩu nĩ icio ĩrathiĩ ũguo ĩrathira. But we missed you. Tiga nĩ mũndũ ũmwe ũroigaga atĩ nĩ kwega ũtarĩ kuo rĩ. Na gũtiagaga ũguo. Gũtiagaga mũndũ kuga. Kũu he mũndũ augaga gwĩ sawa. He mũndũ augire ona ingĩhota gũikara o kũu ndĩrarĩ njikare o kuo. Ona nĩndĩrakũhũrĩire mbica. Ũyũ ta thoma ũrĩa andĩkĩte. Atĩrĩrĩ. Ona harĩa tũkĩaragia rĩ. Kũrĩ andũ me matharau generally na nĩ gũciarwo. So iko sawa. Burudia. So iko sawa. So iko sawa. Ole Kihenjo. No shouting kũu gũtũboo. Ambe akerigĩtie na 02. Ona ũkĩũrio. Ĩrigĩtwo. Gũtiagaga andũ mareka atĩrĩrĩ. Marakenerera gũkĩhĩa. Rĩu ona ngũmwĩra atĩrĩrĩ, ngũmwĩra pole ndirianagĩrĩra mũno. Rĩu ona ũguo ngĩkĩmwĩra. Warie tondũ mũthikĩria wothe nĩ witũ rĩ. Harĩa ndĩrakũhĩtĩria mũthikĩria reke ngakĩ. Kake kiugo kĩmwe ngakĩ. Wakarario. Nĩ twagũcũnga mũhera. Nĩ twagũcũnga mũhera. We wona ndoka warakara. Pole sana. Ndikwaria mũno ũndũ ngũkũmboa. No otherwise hau akĩrĩ chonjo. Niĩ ndĩkĩrĩ gũkũ. Na wĩ mwega mũno by the way. Ah, thank you, thank you, it's working. Na kanyamũ gaka Meeting, nĩ ka brush. Twa thuri twĩtagwo atĩa? Twa Twa igoti. Nĩ ka brush. Nĩ getagwo hatithia ngacibũ. Getagwo hatithia ngacibũ. Tondũ haingĩ athuri rĩ, ũngĩthiĩ wa igoti rĩtarĩ na gaka rĩ, woyaga ngacibũ ũkahatithia haha kamũhuko-inĩ ka mbere. No kwanyu nĩ kwega. Gwitũ nĩ kwega. We nĩ ũratindire wega nĩ Mũno, ndagĩkena. mũno, Acabire wega mũno, kwĩrũgamĩrĩra, mũno. kũrũgamĩrĩra. Mũno. Ngwĩraga what a man can do, woman can do better. Ah, 100%. Fact. Nĩ ũranyitĩrĩra ũguo. 100%. Ĩni. Ũkanyitĩra ona itarĩ ho, ona nĩkĩo amaranjĩra ũũ ũrauga ararigwo nĩkĩ ngĩrire. Kĩrathogothwo. Ĩma. No ngakiuga atĩrĩrĩ, ah, nĩ wega. Na kwanyu ndaigua gwĩ chonjo kũrĩa mwena wa Gĩthogoro. Gĩthogoro twĩoni. Thogoro itũ chonjo. Nĩ ngũkwĩra kũrĩa ndĩrahĩngĩcĩkĩire ira. No rĩu rĩ, rũcinĩ ndigĩũkĩrire wega mũno. Gĩthaa kĩega. Rĩu ona ndũrĩ na mĩnoga. Ndũĩ onaguo wĩra wothe gũtirĩ wĩra ũtanogagia mũndũ. Gũtirĩ wĩra ũtanogagia mũndũ. Na ũyũ mũno wa kũhũyũka. Mũno ũiguaga rũcinĩ, ai mũcima nĩ oke aingĩre tondũ ũraigua ta ũgũthira. Na mahũri magatinda magĩthaka makĩhinyana. Na mwĩrĩ naguo no wendaga ũkaheo gĩtĩo. No wendaga ũkaheo gĩtĩo. Wetia kamũthenya kamwe ga kũhurũka rĩ. Ah, hĩni. Ũkahurũka. Ũkahurũka wega. And life goes on. Yes. Gũthanjũkĩrie gĩthaa kĩega mũno. Ona iria ndauma mĩhang'o rĩ. Ũrauga ũkome tene. Ndauga ngome tene. No tondũ ndakinyire kĩhwainĩ ũguo kĩndũ gĩthaa gĩa thaa 1:30 rĩ, ĩgĩthiĩ 2 rĩ. Niĩ nĩ ndĩronire nguo ciarara nja. Ciaigwo nja. Cinyanĩke. Ndĩrecia macihũra hwainĩ. Ndinagĩcithoma, ndinakĩona ũrĩa ihana. Rũcinĩ rĩu njũkĩrire na ndakama. Oh, nĩ wakamire. Nĩ ningamire. Okay. Ndakama rĩ, ndauga nyume. Rĩu ndacoka ndeharĩria. Kaũtheri gagĩcona koguo rĩ. Uma ũgagĩcũnia. Gagĩcũnia ũguo rĩ. Tondũ tũrarĩ na ona ndigũkinyĩte ndĩri. Tũrarĩ na koguo mũciĩ kaigua nĩ he kiugo kĩraikio kũrĩa ũguo Mĩciĩ nĩ kũgiana. Mĩciĩ nĩ ndogo. ndogo. Nĩguo tũiguaga mũkiuga arĩa me mĩciĩ. Na ndĩrakwĩra ndĩrahiũkĩte kũu ũguo hiũkĩte. Auga mũndũ ndĩramenye tirĩ ũtarĩ kwao. Ũguo njikũgwo kũgweta ũguo. Kũgweta ũguo. Hĩtũkĩte ũguo. Tirĩ ũtarĩ kwao. No gũtirĩ ũndũ njugĩte. Mũndũ rĩu nĩ arĩa mũrĩnga wa nyina. Mũndũ no ti ta mũndũ. Nĩ thimũ yakwa ndirĩ ndĩreka atĩ. O ũrĩa karagambaga noguo ĩragamba. Nĩ andũ arĩa matarĩ heshima ta Paũlũ. Paũlũ. Na tũgĩthiĩ rĩmwe heshima Kabogo. Atĩ arabu gwathiĩ atĩa? Rĩu ĩ, ndĩramera ndĩrauga niĩ hĩtũkĩte ũguo. Mũndũ nĩamenyaga kũrĩa aumĩte. Mũndũ ũmwe mwene mbogo. Rĩu nĩ ndĩragwĩta ũguo. Mũndũ ũmwe nĩ mbogo. Ngakira ngaina, ngaina. No nyine ngĩte ũguo rĩ. Rĩu ndagĩcoka ndĩraumagara. Ngĩcoka nĩguo ndĩronire matirĩ maranũra nguo. Rũcinĩ rĩ. Ndona macuka marĩa rĩ. Harĩ ũndũ magathagathĩtwo, macuka manĩkĩtwo harĩa nja. We. Niĩ ndona cuka wandĩkĩtwo atĩrĩ, ndĩ he marĩthũ mũgũraga. Mena maandici. Ta rĩu ũrĩa wehotorete kũrĩa Kũrĩa kwa Jackie. Kũrĩa girigiri. Ndona karĩthũ karĩa wehotorete. Gako nĩ kandĩke nĩ ka harĩ manĩkĩtwo harĩa. Na aya rĩ, Aica na Majangwa rĩ, nĩ andi ndimonaga nja. Ngiuma. Marorora hau nja. Mehotorete macuka. Nĩ wa Majangwa wa Aica wandĩkĩtwo atĩa? Hapa sitoki. Tanyolewa mvi hapa hapa. Mwenye wivu ajinyonge. Na kwa mwari wa nyina. Nĩguo cuka wandĩkĩtwo. Cio ti mũrogi we. Nĩguo cuka agĩte kũregera kwene. Niĩ ndathoma cuka ndarigwo atĩrĩ. Kwagaga ndabu. Na marorora ũguo nja. Haya wathoma wa Majangwa. Mona ndũrete na kũrĩa rĩ. Mrs. Kisangira. Ndona he mwe. He wa Majangwa na wandĩkĩtwo. Na nĩwe ũrathomeka wothe nĩ ũrĩigana. Nĩ ũraigana rĩ. Ndaranidi kũgarũrũka. Wandĩkĩtwo wega mũno. Hambari ndio hiyo. Hama kama we muungwana. Macuka macio maroiga. Macuka macio. Tigo mararotha. Nĩ ndĩrageria kũnyi ndĩrageria rĩrĩ gũ compass na gũcinki ũhoro ũcio ndaikarĩra irebe. Cuka kwanĩkĩtwo harĩa rĩ. Na ndaguo ndaũthoma ũcio wĩ nja. Sisi ni wale wasee. Haya. Twaweza kukulisha. Haya. Tunjilishe. Haya. Na tukurarue. Haya. Cuka wanĩkĩtwo harĩa ũguo nja. Haya. Kũu nĩ kwĩna mbara. Ndathoma ndaikara ndauga atĩ na mĩciĩ ndĩkwenda kũhũthĩrĩrio. Rĩu reke ndĩcirie. Immediately rĩ, nyita thimũ, hũrĩra gĩcinga. Hello. Gĩcinga. Ũka ĩ, he kaũndũ kangĩhanĩka. Gĩcinga ũka. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, tathoma harĩa ĩ, na tathoma aya makĩũrũra. Marorũra nja nĩguo tũthome wega. Ndauga gũkũ nĩ gwakwa. Ndera gĩcinga ngwamba gũcina cuka ũrĩkũ? Ũrĩa wĩ harĩa. Ũyũ harĩa. Ũyũ wanĩkĩtwo harĩa. Ndona nĩ ũmire. Ũromire o ira. Marenda ngathoma. Ũngĩgĩũka atĩa kũrutũrũrwo gwaku? Gĩũka kũrĩa nyũmba. Na wĩ mũthuri. Ũka na kĩbiriti kĩa gas. Nĩ ndĩ kĩbiriti kĩa gas. Ngĩthiĩ kũmundia cuka ũguo rĩ. Kamũndũ ka ngathĩti gaka. Awa akĩguoya rĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Kĩainũkĩire. Kamũndũ gaka kena mĩcoro na atumia aya. No rĩu rĩ. O rĩ ndĩrathiĩ gũcina cuka wa mbere. To mĩciĩ nĩ ũgũbanga rĩ. Na njiguaga gũtiagaga ũguo rĩ. Reke twambe tũkĩigue ngathĩti. Ndaguo reke ngĩthiĩ ngathĩti. Tondũ rĩu tũgĩtũra nduma-inĩ kuma Jumaine. Mũthikĩrĩria na atumia akwa rĩ. Nĩkĩ kĩna bata? Nũ wĩna bata? Akĩra mũthikĩrĩria. Na tondũ ona matigĩtũraga rĩ. Acio nĩ andũ rũndiru na mũthikĩrĩria na nginya rũraya. Oya ngathĩti. Niĩ ndahuria ngathĩti mũthikĩrĩria gĩteithĩke. Wathiĩ ũĩ atĩ Thũgũnũi Express. Yes. Daily paper. Yandĩkĩtwo wega ta wega. Headlines. Rora gũtũ. Coke ũrore gwake. Ta ndora iniũrũ. Rora rĩake. Rora kĩromo gĩkĩ kĩa igũrũ na gĩa thĩ. Rora iromo ciake. Oti my brother. Oti my brother. Ndĩrenda igai. Kamũndũ karaharire rĩ. Karonire kahana ta Uhuru. Akaiga atĩa? Akaiga atĩa? Karenda igai. Kwa Kenyatta. DNA ĩkwo nĩ kaburatha ka mwanake. Rĩu gaikarĩte handũ ũguo rĩ. Karoretwo nĩ makaraviceni ũguo. Rora gũtũ gũkũ. Rora gwake. Lazy man. Ndokĩrete athuri arĩa angĩ akamathe. Rora rangi wa ritho. Kweroga. Rora rĩake. Ritho nĩ rĩũru. Rora kĩromo gĩa thĩ. Na kĩa igũrũ. Na kĩa igũrũ. Rora ciake. Ũyũ nĩ witũ. Gekwo DNA nĩguo gatuĩke nĩ ka kũrĩa kwa mama gakaheo igai. Kũtarĩ tũmĩkora twahara. Ĩni. Gakageria gwetherera gekũhana. Akageria kwĩhaka rĩrĩ. Kwĩhaka ũguo wanja. Kwĩhaka ũguo tũnyamũ tũtũ tũhaka kwĩjipondoa. Nĩguo rangi rĩ ũhanane na wa mwanake. Narĩo ritho. Rora ri. Mwanake gũikia ritho ũguo rĩ ũkĩmaka. Nĩ ritho rĩna commanding. Commanding. Gũkorwo ũguo ritho rĩ. Hey chief of the armed forces. Nĩ gũikia ritho ũguo. Akĩrĩ chief. Andũ nĩ mokĩra no rĩu rĩ. Nĩ wa mũjeci number 1. Nĩ ritho rĩa mũjeci. Ũkĩra ũrute wĩra ta athuri arĩa angĩ. Wathiĩ na thutha. Hiũkana harĩa thutha. Tũthiĩ kũrĩa tũrathiĩ. Hello? Hello? Gũtirĩ ũndũ kũrĩ. Haiya. Kũ. Tũtikoĩ. Haiya. Haiya. Gatirĩ roni. Haiya. Ngai. Ona akaunti gatirĩ. Yakũ. Ũguo ndakwĩra nĩ ta kagũrũki. Haiya. Dr. Mwangi wa Equity. Na nini yake? Kũhũrĩra Matiang'i thimũ. Makamwĩra atĩa? Hello. Nĩ twarora. Kĩ? Gũtirĩ kĩndũ karĩ. Gakware kana karĩkũ? Tũtikoĩ. Gatũhũ. Gatirĩ roni ona akaunti gatirĩ. Kamũndũ karĩa getagwo Yudun atakĩrĩ. Ũrĩa watuĩkaga ena akaunti Equity rĩ. Ya bilioni 15. Ya bilioni 15 rĩ. Rĩu ĩ akĩrĩ guo twerirwo Dr. Mwangi na munini wake wĩtagwo Warũĩ MD rĩ marerwo marore na ndeto icio ciumĩte kũ merwo marore rĩ mamenye mũndũ aikarĩte atĩa kũratuĩka ndarĩ uria maratwarana na Equity Bank riu marora Mwangi mena MD witwo Warũĩ ri marora ri marona mahurira Matiang'i thimu haro totikoe nĩ ũraigua we kĩratũ na no waumĩte na ndeto icio ndeto icio gwatuĩkĩte atĩrĩrĩ atĩ mũndũ ũcio rĩ arĩ gũkũ bũrũri-inĩ atĩ thimũ ĩkĩhũrwo kũrĩa nĩ ndagĩtarĩ William ĩgakĩrwo ĩgũkĩrwo atĩ kanengerwo no hĩndĩ ũroiga nĩ siasa kana no ũroiga hĩndĩ ĩyo ndeto icio hĩndĩ ĩyo rĩ hĩndĩ ĩyo thimũ nĩ yahũrwo kuma kũrĩa atĩ yahũrwo akanengerwo mbeca ndeto icio no wauma nacio nĩ siasa tondũ nake ũrĩa akiuga rĩ ũrĩa akiuga akiuga kaneo atĩ nĩ kerwo kaneo mbeca rĩ ko nĩ gathirio kuo gaikara mũrango-inĩ gakĩaga kwarĩrio no waigire kaheo mbia nĩ Dr. William atĩ augĩte kaheo mbia no no waigua cigana bilioni ingĩ na ĩngĩ 13 ciakĩ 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 he kĩwanda gĩakagwo rĩrĩ he kĩwanda gĩakagwo ũhoro to ndianyita wega reke tũrie Nyox Nyox niwe worĩtie rĩrĩ Nyox niwe maragia na Dr. William njũrie Nyox ũrĩa maragia Nyox e kũrĩa Paraguay o Nyox Nyox erirwo atĩrĩrĩ kamũndũ gaka rĩ he mbeca karethagĩrwo nĩ ũndũ wa investment Uganda rĩu ĩ rĩu kũratuĩka gũkinyĩrwo atĩrĩrĩ gũkinyĩrwo kuoneke atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ tondũ nĩ adipotirwo agĩcokio kũrĩa kwao rĩ gũtirĩ ũndũ ũtamenyaga gũtirĩ ũtamenyaga mũndũ nĩ acokire kũdipotwo agĩcokio kũrĩa kwao acokio kũrĩa ta kĩrĩ ariu gwatuĩka atĩrĩrĩ tokorwo mũndũ ũyũ tũramũcokia na ndarĩ na mahĩtia na gũtirĩ mũndũ ũtangĩka investment ongo ngwenda kũiga ng'ombe gũkũ Kenya nĩ njige ndaigua ngwenda kũiga ng'ombe kũrĩa Zimbabwe nĩ njige akorwo ũrenda kũrĩma matunda ma 15 billion ũrĩme rĩu waũria atĩrĩrĩ mũndũ no korwo nĩ arĩ akaunti gũkũ reke tũrore arekwo aruta wĩra wa ona ngorwo kũrĩa rĩ agĩrwo kũu takĩ oke tũmwĩre pole athiĩ na mbere na wĩra wa rĩu nake mũndũ ũgwĩtwo Mwangi CEO rĩ wa Equity rĩ na MD wĩtagwo Warũĩ marerwo atĩrĩ rorai tũtikahĩtĩrie mũndũ tondũ cira no ũke tuohithio mararora mararora kũ number 16 number 17 number 22 Equity nginya andũ mamirioni marakinya maru marona rĩu haha rĩ nĩ anga tũtiramuona marahũra thimũ haro nĩ twarora gatirĩ ho ati mnasema nini tũtikoĩ no waigĩte gekuo we Matiang'i ko tanyitagĩra gũkũ ndakwĩra gatirĩ ho Kenya nĩ bũrũri wa iria na nyama tũtingĩthama nginya ũkĩ kwĩ mastarehe na tũgacokeria ngatho kamũndũ ka ngathĩti ndeto icio ũngĩkamenyera kũ gũkũ tũmenyaga nginya mũndũ wĩna njereri na mwana njereri ndoĩ ndoĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmenyaga ndũĩ we.